Hatirĩ ũndũ tanganja ndĩrehoka mũthenya waku wa Sunday wambĩrĩirie oro wega na ithuĩ gũkũ Moses Kanyira TV nĩ tũbangĩte rĩu gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na nĩ kũgerera gũtaũra kana kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Sunday Nation. Nĩ mweri nĩ mweri inya mweri wa ikũmi mweri inya mweri wa ikũmi mwaka wa 2020 na ngathĩti ĩno andĩki amwe ta kĩramu kĩa rangi mũtungu rangi mũirũ makandĩka Mũrathe Mũrathe how we will deal with Ruto. Rĩu magacoka makamotereria karatathi-inĩ ka rangi wa kĩbuu atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe rĩu nĩ maugĩte nĩ monete makinyũkia marĩa magũkorwo makĩng'eng'ana namo na DP gũtigĩrĩra nĩ mamũtindĩkĩrĩria kinya auma thirikari-inĩ. Ngathĩti ĩno ũngĩkĩrora wega ũrĩa ĩtarĩirie Mũrathe arauga makinya marĩa mabangĩte nĩ makinya matano ma gũkorwo makĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ikinya rĩa mbere marauga atĩ kick the deputy president out of the Jubilee Party nĩ gũtigĩrĩra nĩ matindĩkana nĩ maingata mũndũ ũgwĩtwo William Ruto mũnini wa president kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, lock him out of Jubilee House and barricade the premises. Mũmũingate kũingata Ruto wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee na kũhingwo biũ na kũgirĩrĩrio kũingĩra ona atĩa. Ikinya rĩa gatatũ, slashes office budget to make him rudderless. Rĩu manyihie budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheo wabici yake nĩgetha mahote kũmũrenga magũrũ kĩ mbeca. Ikinyũkia rĩa kana, table an impeachment motion in parliament, matware mũtaratara wa kwaga mwĩhoko na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa bunge. Haya, ikinyũkia rĩa gatano, kick him out of the government after a parliamentary vote against him. Aikio nja wa thirikari thutha wa bunge gũkorwo ĩkĩaga mwĩhoko nake. Na rĩu macio nĩ makinya matatũ marĩa mũndũ gwĩtwo Mũrathe arauga mabangĩire mũndũ gwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mũrathe, how we will deal with Ruto. Rĩu tũkiuma hau ngathĩti ĩno ona thutha wa kuga ũguo nake mũndũ gwĩtwo Ruto akandĩka ngathĩti ĩkandĩka Hustler shoots back. Nake mũndũ gwĩtwo Ruto mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nake rĩu nĩ aronekana agĩcokia mathĩngĩthĩ ma ũteti marĩa erekeirio. Na mathĩngĩthĩ macio aracokia na kuga atĩa? Ruto arauga, I have heard some people saying they do not want hustlers at Jubilee headquarters. Nĩ njiguĩte andũ aya makiuga matirenda andũ aya agiĩki nĩo hustlers wabici-inĩ kana gĩikaro kĩnene kĩa Jubilee. It's okay, nao sawa. Augĩte, but the conversation on empowerment of poor Kenyans is unstoppable. No ndereti ya kwarĩrĩria ũrĩa a Kenya agiĩki matarĩ na mawĩra yagĩrĩire kwarĩrĩrio tũtitiga kũmĩaria no tũkũmĩaria. All the noises you are hearing are the because the country is experiencing a labor pains. Inegene rĩrĩ rĩothe ũrauga ũraigua nĩ atĩ bũrũri nĩ ũrarũmwo ũrĩa mũtumia arũmagwo nĩ nda nĩyo areta labor pain akuĩte mwana. Na agagĩkiuga we are in the process of delivering a new conversation in Kenya. Ithuĩ twĩharĩrĩirie kũrehe ũndũ mwerũ na ũthiũ mwerũ na mawega na tũrehe mũthia wa mĩtangĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩyo ĩrĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũguo kinya bĩnji ya 11. Rĩu tũragĩkĩingĩra bĩnji ya kerĩ tũragĩkĩona atĩrĩrĩ how Uhuru's MES healthcare. Rĩu nĩ mũbango wa president wĩgiĩ maũndũ megiĩ maũndũ megiĩ ũrigitani. How did the MES program, a well-intentioned initiative aimed to ensuring every Kenyan, regardless of location, have access to uninterrupted quality specialized healthcare services, became such a scandalous, maligned subject? Ngathĩti ĩno ĩragĩkĩaria atĩrĩ mũbango ũyũ warĩ ho wa gũteithĩrĩria atĩ gũtirĩ mũkenya ũgũkorwo akĩaga ũtungata oro wothe harĩ ũgima wa mwĩrĩ wakinyire ha ũgĩtuĩka nĩ mũbango wathire ũgĩtaraini na ũgĩtuĩka ũmbĩrĩirwo nĩ maũndũ megiĩ ngukumio. Ngathĩti ĩno ĩgakĩandĩka atĩrĩrĩ, ĩkandĩka, "To understand its long and winding journey, one has to go back to where it all started, then follow it through the nooks and crannies of the multi-billion shillings health financing system. This is the story of the great idea lost in the maze of political noise making and audacious deal making." Ĩkũragĩtuĩka atĩ ũngĩenda kũmenyera ndeto ĩno ta rũmanĩra nayo wega, wona ũrĩa yambĩrĩirie, ũrĩa gwagĩthire gũgĩthondekwo karaini ka mbeca, na ũrĩa gwagĩtuĩkire ndeto ĩyo nĩ yathire ĩkĩingĩrio ũteti na gũkĩambĩrĩria gũthondekwo ndiru kana mĩbango ya gũthogothania kana ya kwĩguna kĩũmbe kũgerera ndiru cia magenda mbĩa. Ndeto ĩyo nĩguo ĩthiĩte na mbere na gũkiuga atĩ ciũria nditũ nĩ iroranio iria ciokire harĩ riboti ĩyo yathiĩ ya kũhũthĩra gwatuĩkire SMEs icio nĩcio cia ũhũthĩri wa indo cia kũrigita andũ na iretwo Managed Equipment Service, nĩcio MES. Kũratuĩka mũbango ũyũ wathiĩ rĩu ũrĩa riboti ĩno ĩratemanirio thĩinĩ wa mbunge ya ũhũthĩri wa mbeca ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 63 birioni. Rĩu ndeto ĩyo yathiĩ ĩgĩtwarwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya kamĩtĩ ya mbunge. Riboti ĩyo yatwarwo thĩinĩ wa mbunge ad hoc committee, na ndeto ĩyo kĩrorarorwo ĩkĩrorarorwo ĩkĩrorarorwo, na gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ andũ marĩa thirikari nĩ mathire makĩhũngwo mahũri, makĩhũngangwo mahũri hapa na pale, kũringana na ngathĩti ĩrauga. No ngathĩti ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũthenya wa kerĩ riboti ya yatwarwo, ĩtwarwo nĩgetha ĩharĩrio, nĩgetha ĩkwo debate kana yarĩrio ihinda rĩa kerĩ, second reading, thĩinĩ wa mbunge, kwarĩ na senator 38. Thikĩrĩria ndeto, kwarĩ 38 senators thĩinĩ wa mbunge. No rĩrĩa mbunge ĩyo ya progressire ĩgĩthiĩ na mbere kinya rĩu nĩgetha ĩthiĩ na mbere gũkĩbangwo na kwarĩrio mathaa ma thaa 8 ciakinya, nĩyo marauga atĩ as the debate progressed late into the evening, only 29 members remained in the house. No ambunge 29 kuma arĩa mauma 38 monekire matigwo thĩinĩ wa mbunge nigetha kũharĩria ũhoro wa kũmĩikĩria kura. Gĩthikĩrĩrie, nine had disappeared into the corridors and alleyways of the house. Abu acio ambunge 9 nĩ morĩire kũu, matiamenyekire macomokirie atĩa na magĩthiĩ na makĩehera mĩtũkĩ mĩtũkĩ thĩinĩ wa mbunge. Rĩu ngathĩti ĩno kauga atĩrĩrĩ, harĩ ambunge 29 arĩa matigire thĩinĩ wa mbunge rĩ, kũringana na riboti ya mbunge nĩyo ĩtagwo Hansard, mbunge-inĩ ya Senate, ĩronania atĩrĩrĩ, senator 47 nĩo mabutire against the report, makiuga ĩhĩ, makiuga ĩhĩ ũguo ĩrauga tũtirenda ũguo, yani magĩteanĩria ũrĩa riboti ĩyo yaugĩte. Arĩa masapotire riboti ĩrĩa yaugire ya ad hoc committee, arĩa mamĩsapotire no mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wayo Fatuma Dulo wa Isiolo na senator wa Kikuyu wa Kitui, Senator Enoch Wambua. Acio no masapotire riboti ĩyo ĩrutithio wĩra. Apart from Mr. Dulu and Mr. Wambua, amemba angĩ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo tiga mũndũ ũgwĩtwo Dulu na Wambua nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula wa Bungoma, Mary Seneta wa Gũthukio, Paulo Gĩthiemi wa Nyandarua, Christopher Lang'at wa Bomet, Stewart Mazai wa Kilifi, Judith Pareno nĩ wa Gũthukio, Millicent Omanga nĩ onake nĩ wa Gũgĩthukio. Na rekondi thĩinĩ wa mbunge ĩyo ya Senate irauga atĩrĩrĩ, record show that those who voted against the report, arĩa mareganire na riboti ĩyo nĩa haya, nĩ waha kũringana na ngathĩti ĩno, nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Orengo wa Siaya, Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, Fred Dauta Kisumu, Ledama Olekina Narok, Johnson Sakaja Nairobi, Nderitu Kinyua Laikipia, Samuel Poghisio West Pokot, Mithika Linturi Meru, Anwar Loitiptip Lamu, Stewart Mazayo Kilifi, Mahamud Muhamed Mandera, Muhamed Faki Mombasa, Johnson Mwaruma Taita Taveta, Kipchumba Murkomen Elgeyo Marakwet, Michael Mbitho Trans Nzoia na Philip Mpai Ayei wa kũrĩa mwena wa Kajiado. Rĩu riboti ngathĩti ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, riboti ya Senate, a Senate source, ĩ riboti yonekana yumĩte kũrĩa Senate, arĩa maririe na makĩenda matigakorwo makĩhithũrio, kũrerĩkana alleged there was suspicious, harĩ na nganja na harĩ na gatithio na harĩ gwĩkũĩrwo kũrĩho. Some senators had been influenced by interested parties to either keep off voting or reject the report. Riboti ĩrĩa ĩhithũkĩte kuma kũrĩa mbunge ĩrecirĩria atĩrĩrĩ, kũronekana ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩrĩrĩ, seneta aya macomokire rĩ na arĩa matamĩnyitire mbaru rĩ nĩ ma influence-irwo kana hihi nĩ makorirwo magĩtwo makĩgucĩrĩrio, either nĩgetha meherere kũmĩikĩria kura kana mamĩrege. Tini ndandĩka ũguo nĩguo ngathĩti agĩkiuga rĩu, na nĩ headline ĩkandĩka how Uhuru's yes healthcare yes care yakorirwo ĩtarathiĩ na mbere, kana yathire ĩtarathiĩ na mbere wega, ũrĩa mũbango wa healthcare. Ngathĩti ĩyo nĩ kuga nĩ kugĩte ũrĩa yugĩte ũrĩa wathire ũgĩikĩrio memenyi mũbango wa President Uhuru wa MES ũrĩa waikĩirio memenyi, ũguo ngathĩti ĩno ĩrauga. Aya, tũgĩtigana na icio cia mũbango ũcio gũikĩrio memenyi, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkinyĩre kinya tũkwambata kinya page ya 10. Jubilee Party will stop on president's agenda as he gets back from France. Kũragĩtuĩka mĩbango president o rĩrĩa ararĩ icera-inĩ kũrĩa Faranja na atanyĩtwo gũkorwo agĩgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũratuĩka kũrĩ maũndũ marĩa makĩbangĩtwo, na maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ magũgĩtigĩrĩra mamwe mamo nĩ ma ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, mũnini wa president, agũikio nja wa kĩama, aikio nja wa thirikari, wabici yake ĩrengerwo mbeca, gũtwarwo mũtaratara wa kwaga mwĩhoko nake, thutha ũcio akorwo akĩeherio nja ya thirikari. Macio nĩ maũndũ marĩa kũragĩtuĩka mabangĩtwo, na already kamĩtĩ ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, kamĩtĩ nene ya kũragĩtuĩka National Management Committee, nĩ yugĩte maũndũ mwanya mwanya, nĩ recommendete kana nĩ ĩhĩtũkĩtie kauga mũndũ ũgwĩtwo Ruto agirĩrie kũingĩra gũcoka gũthiĩ kũrĩa Jubilee, makiuga arathiĩ gwĩkĩra campaign kuo, akorwo akĩhingĩrĩrio kana agirio ona njĩra ciothe gũkorwo agĩkinyithia magũrũ headquarter kana gĩikaro kĩnene kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa mwena wa Bangaini. Ruto to rivals brace for battle. We nake Ruto na timu yake makera arĩa marakorwo makĩng'eng'ana nake, makĩregana na nake kana makĩenda kũmũhinyĩrĩria na kũmũikia nja, atĩ Ruto nake akamera wĩbangei, wĩharĩrĩriei njikaikanio ya gĩũteti rĩu, ĩĩ wĩharĩrĩriei. Na kũragĩtuĩka ũguo nĩguo araugire, aramera atĩ brace, aramerire, he told his opponent to brace themselves for a bruising battle. Mwĩharĩrie harĩ mbara ya gĩũteti, ya ngurario cia gĩũteti. Wĩharĩrĩriei rĩu, nĩguo Ruto nake araugire, wĩharĩrĩriei mbara ya nguraro cia gĩũteti. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ruto araugire, na aragĩkiugire ũguo kũrĩa arĩ kũrĩa Bahati County mũthenya wa ira, na arakiuga atĩ he promised to settle group of squatters before the end of this year. Araugire nĩ magũtigĩrĩra squatter arĩa matarĩ masetwo kana matarĩ maheo ikaro mwega nĩ magũkorwo makĩheo mwaka ũyũ ũtanagĩthira. Na ngathĩti ĩno ĩkauga DP invades Raila Siaya turf. Ũteti no ũthiĩte na mbere atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩu nĩ ahithũkĩire kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kũrĩa kuonekaga nĩ kunyitagwo mbaru. Eliud Owalo ũrĩa ũraumire kĩama-inĩ kĩa ANC arathiĩ kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, kana harĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrutithania wĩra nake. Rĩu aragĩbanga nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria mũndũ ũgwĩtwo Ruto gũthiĩ kũrĩa kwa Odinga mũciĩ, home county, nĩkuo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Owalo arauga. Owalo aumĩte Rarieda, aumĩte kũu mĩena ya Rarieda, na nĩwe warĩ mũndũ wanyitaga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mbaru na gũtongoria maũndũ mwena ũcio gĩthurano kĩhĩtũku gĩa 2017, na nĩ acokire akĩrũgama na kĩama kĩa ANC kũrĩa Kibra rĩrĩa kwarĩ na gĩthurano kĩnini, no agĩcoka ndahotanire. Rĩu kũragĩtuĩka nĩwe wa nĩ anyitithĩtie thing'a mũbango wa Ruto wetwo Hustler Movement, na nĩwe ũrabanga. Ũrabanga maũndũ ma, ma, ma Ruto kana ma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwena ũcio. Na kũragĩtuĩka timu ĩrĩa ĩrabanga ĩrĩ na youth na ĩrĩ na andũ professionals, andũ athomeru maũndũ mwanya mwanya, na kũragĩtuĩka rĩu nĩ marabanga ũrĩa rĩu magũkorwo makĩingĩra kũu ica ikuhĩ kũrĩa mwena wa Siaya. Na rĩu tũgĩthiĩ ciĩgiĩ mathomo tũrathiĩ kinya benji ya cia thĩinĩ, benji ya mathomo. Twaingĩra biũ, twaingĩra kinya benji ya 12. "We can't make plans without calendar," teachers tell TSC. Rĩu arutani nĩ merĩte mũndũ ũgwĩtwo kamĩtĩ ya kũmandĩka ya TSC, tũtingĩhota gũthondeka calendar, tũtingĩhota gũthondeka calendar kwa ihinda rĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo marauga atĩ tũtingĩhota kũbanga lesson o rĩrĩ kũragĩtuĩka thukuru nĩ igũcokwo, tũtingĩhota kũbanga lesson na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mathomo makũbangwo kwa ihinda rĩrĩ tũtarĩ tũramenya kinya thukuru igacokwo rĩ kana nĩ atĩa. Na kũragĩtuĩka harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa mandĩkĩte, mandĩkĩire kĩama kĩu kana kamĩtĩ ya TSC. Arutani marauga atĩrĩrĩ, they cannot make the documents without school calendar. Tũtingĩbanga ũndũ gũtarĩ na calendar ĩngĩ, nĩ twambe twĩrwo ũrĩa gũgũthiĩ kana twambe tũheo calendar nĩgetha tũhote kwĩbanga. Na mũndũ gwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KNUT, mũndũ gwĩtwo Wilson Sossion, augĩte thirikari nĩ yagĩrĩire gũtua itua rĩrĩa thukuru igũkĩhingũrwo, nĩgetha ĩkĩharĩrĩrie tutors, athomithania mabote kwĩbanga, no gũkĩrĩ ũguo matingĩhota gũkorwo magĩkĩbanga. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Sossion augĩte. Haya, ngathĩti tũgathiĩ handũ ĩkauga Uhuru risky bet on 2022 succession. Kũragĩtuĩka Uhuru ndaga karata karĩa angĩũtha ga 2022 no ka amenyere kahota gũkamũrehera thĩna, tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Moi akĩhera wathani-inĩ athire akĩ-endorse na akĩoya Uhuru Kenyatta, akiuga nĩwe ũkũrũgama. Na rĩrĩa arũgamire onire Uhuru onire rũkũre hĩndĩ ĩyo Moi augire arũgame. Moi akĩnina wathani wake wa mĩaka 24, nake Uhuru akĩregwo nĩ Akenya na Moi akĩhũrwo na mahiga rĩrĩa athiaga kũneana rũhiũ rwa wathani. Na ngathĩti ĩno kauga atĩrĩrĩ, President Kibaki ndanĩrĩire mũingĩ-inĩ mũndũ ũrĩa kũnyita mbaru gĩthurano-inĩ, gĩthurano-inĩ, na ona eherire wathani-inĩ ataugĩte nũ, ataronania nũ ĩmwe kwa ĩmwe nũ akũnyita mbaru. Na rĩu ũrĩa kũragĩthiĩ rĩu gĩthurano gĩa 2022 kĩrathiĩ gĩkuhĩrĩirie, rĩu kũragĩtuĩka rĩu ngathĩti ĩno kauga president no kinya nake emenyerere, amenyere gũthura o ũrĩa agathure kana kũigĩra guoko kwahota kũmũrehera kĩndũ gĩkarehe mathĩna. Nĩkĩo ĩretwo choice ĩgakorwo ĩna consequences. Ĩrauga atĩ each choice has consequences. Ũrĩa ona kana arĩ mwena ũmwe akanyita mbaru kana onekane harĩ mũndũ aranyita mbaru gatagatĩ karĩa makahũranĩra, ũndũ ũyũ wahota gũgakorwo na consequences o ta iria ciagĩire na Moi rĩrĩa amũthurire arũgamane na Kibaki mwaka wa 2002, akĩona ũrĩa hokire. Na rĩu tũgĩthiĩ gũkĩrĩkĩrĩria atĩ ngathĩti ĩno ĩragĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Well connected funds win Kenya Power Pools tender." Kũragĩtuĩka atĩ andũ arĩa marĩ igweta na moĩkaine rĩu nĩo mahetwo tender ya gũtwarĩra Kenya Power kana kwenderia Kenya Power itanga. Some of the firms belong to tycoons while others to politicians and connected families. Kũragĩtuĩka atĩ tenda ici ihetwo itanga nĩcio tycoon, icio ingĩ ikaheo ateti na icio ingĩ ikaheo andũ arĩa family ciao irĩ na kauge. Na kũragĩtuĩka acio nĩo mahetwo tenda cia gũkorwo tenda noru noru cia kwenderia kambuni ĩyo ya Kenya Power ikĩngĩ cia ikĩngĩ cia mahiga, gũthondeka ikĩngĩ, concrete electricity poles, ikĩngĩ cia thitima, gwĩkĩra thitima na ikĩngĩ rĩu cia mahiga. Na ngathĩti ĩno ya Sunday Nation ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ mahotete kuona kambuni imwe ta 14 iria ciandĩkĩtwo gũkũ Kenya na mũrĩmo, iria ikoretwo irĩ ene kambuni ici. Amwe ao nĩ makoragwo makĩendia cukari, mendagia mĩgate, mĩthiguiti na indo ingĩ cia kũhũthĩra, nĩcio general supplies, na nĩo mahetwo ndirũ ĩyo nũru nũru. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ ĩyo nĩ ĩgĩtuĩrĩtie, ĩgagĩkiuga kwa mũhano rĩ, ya amwe arĩa mahetwo tenda ĩyo nyoroku na nditũ nditũ, Equity Bank founder Peter Munga. Kũragĩtuĩka ũrĩa wambĩrĩirie bengi ya Equity, Peter Munga, Nĩwe ũtongoretie andũ acio na kambuni yake ya Greystone Industries Limited ĩkoretwo ĩrĩ ya yandĩkĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mũnga na kambuni ĩtwo Kiewa Group Limited. Kũragĩtuĩka aya rĩu mahetwo kambuni ĩno nĩ ya bamĩrĩ yake, ĩkorwo ĩrĩ ya bamĩrĩ yake na ĩhetwo tenda ya ciringi tenda ya ikĩngĩ icio cia thitima ya ciringi mirioni 35 gũkorwo makĩneana ikĩngĩ icio cia gũkorogerwo. Mũnga's Concrete Poles Plant, kambuni ĩyo yake ya gũthondeka ikĩngĩ icio yathondekirwo mwaka wa 2015 kũgerera ciringi birioni 1, rĩrĩa kambuni ĩyo yahingũrirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Angĩ arĩa mahetwo tenda ta icio nĩ mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina, nĩwe wĩtagwo Wanjango. Ũcio nake ahetwo tenda ya ciringi mirioni 40 ya gũkorwo akĩenderia kambuni ĩyo ikĩngĩ cia thitima kũrĩ kambuni yake ĩtagwo Jango Energy K Limited. Kũragĩtuĩka kambuni yake ya Jango Energy, kũgera kambuni yake ya Jango Energy ĩrĩa makoragwo ma ĩrĩ yao na mũndũ ũgwĩtwo Helen Wambui Kimani, na kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Jango wa Jango nĩwe ũkoragwo na share iria nyingĩ, 90% of the shares in the company, kũringana na rekondi cia mwandĩkithia wa kĩama mwaka wa 2013. Kambuni ingĩ nĩ ithiĩte na mbere kũheo tenda ĩyo ta kambuni ĩngĩ nene ĩretwo Rai Cement Limited ĩrĩa ĩhetwo tenda ya mirioni 43 gũkorwo ĩkĩneana ikĩngĩ cia thitima. Na kũragĩtuĩka bamĩrĩ ĩno ya Rai nĩ ĩkorwo ĩkĩendia indo ingĩ ta cukari, thimiti, maratathi na indo ingĩ cia kũrĩma. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga. Na rĩu twathiĩ kũrĩkĩrĩria mahenya ma marathon rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ marambĩrĩria, nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria na makwambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mahenya ma marathon. Mahenya ma marathon nĩ mambĩrĩirie na ngwĩciria nĩ marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, na okorwo nĩ kũrĩka mararĩka. Na bũrũri wa Kenya rĩu, mũndũ ũgwĩtwo Kenenisa Bekele nĩwe ũrang'eng'ana mũthenya wa ũmũthĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge. Na mahenya macio makwambagĩrĩria thaa cigana? Makwambagĩrĩria thaa 3:15 rũcinĩ. Nake thutha ũcio mũndũ ũgwĩtagwo Brigade Kosgei, Brigade Kosgei nĩwe ũkwambagĩrĩria mahenya macio thaa 3:15. Nake mũrunawe kuma gũkũ Kenya, Brigade Kosgei nĩ mũirĩtu wa Kenya kana mahenya-inĩ ma andũ anja, Brigade Kosgei nĩwe ũrarũgamĩrĩra Kenya thaa 3:15 nĩrĩo wambĩrĩirie. Nake mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge arakorwo agĩkĩambĩrĩria market matiambĩrĩirie, marambĩrĩria thaa thita na ndagĩka mĩrongo thaa 6:15. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ, na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa twakũng'eteria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday. Ĩyo nĩ ngathĩti ĩragĩtwo Sunday Nation, ngathĩti ya Sunday Nation. Na ngwĩraga nĩ ũhũthũ mũno gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, tondũ ngwĩraga ũga subscribe, ũthiĩ harĩ icon yaku kana gathandũkũ gaku kau ga YouTube, ũkahihinya haha ũkandĩka, wahihinya hau ũkandĩka Moses Kanyira TV, na wandĩka Moses Kanyira TV ĩgũkũrehera page itũ, na yakũrehera page itũ nĩ ũkũhota kuona rĩtwa subscribe, ũkũhota kuona rĩtwa subscribe. Yakũrehe page itũ, ũthiĩ haha harĩ mbica ĩno yakwa ndĩ na microphone na headphone, ũhihinye rĩtwa rĩ subscribe, nĩ rĩtwa itune rĩtuĩke rĩa kĩbu ũguo, na nĩ ũrĩrũmagĩrĩra na ũkona maũndũ marĩa tũrĩkũrehagĩra, tondũ ithuĩ tũrũmagĩrĩra maũndũ marĩa makoragwo mahĩtũkĩtio harĩ ũmemerekia ũrĩa wendekanaga nĩ kũmenyithia, nĩkuo to inform, gũthomithia, to educate, na gũcanjamũra, nĩyo to entertain. Wahihinya hau nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona maũndũ marĩa tũrakũrehera moja kwa moja. Ũngĩkĩhihinya hau rĩu nĩ ũgũthiĩ wone twĩ live and direct, nĩ kuona twĩ live and direct. Ũngĩrora wega nĩ ũgũkĩrora twĩ live and direct. Wahihinya ĩtithuoya ĩndona twĩ live, wahihinya haha, ũngĩhihinya haha rĩ, rĩu nĩ ũgũgĩkĩona nĩ ĩgũkũrehera ũrĩa maũndũ matariĩ na ũkĩone tũrĩ live and direct. Na ũguo gũkĩrĩ ũguo nĩ ũkũhota kũnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ njĩra ya mwanya ona makĩria. Na ngwĩraga gũkũ tũkoragwo tũkũbangĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũra kana gũtirĩ ũndũ ũratigwo naguo na thutha. Na ngwĩraga wandĩka message nĩ ndĩcithomaga itanaumĩra. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩgetha onawe ũkaigua waigane na ngamenya twĩ hamwe. Margaret Duta watching you from Dubai, asante sana. Jimmy Mase tuned from Doha, asante sana. Lucy Ifuru, hello team Moses Kanyia, twĩ sawa Lucy. Arauga ũrĩ Saudi Arabia, arauga ũrĩ Ndani na arauga hau nĩho tũrĩ. President Uhuru Kenyatta is a very wise man. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ifuru kana Ifuru arauga. Arauga arauga ũhoro wa 2022, arauga tũririkane mũndũ ũgwĩtwo Matiba ũrĩa augire, "Let the people decide." Na rĩu ũhoro wĩgiĩ ateng'eri akiuga Ngai akorwo arũgamĩte, Ngai teithia ateng'eri aitũ. Mũndũ ũgwĩtwo John Gĩtaka, Moses Kanyira, tuko pamoja, asante sana. Ngĩgũcokeria ngatho we nĩwe wandũmĩra ndũmĩrĩri nawe ũnyitanagĩra nani na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo twĩ hamwe gũkũ kwa Moses Kanyira TV, na ngenda gũcokia arĩa twambĩrĩirie ũmũthĩ arĩ mweri 4, ngathĩti ĩrĩ nĩ ngathĩti ya Sunday Nation na yakorwo ĩgĩtũtarĩria. Ndagũcokia arĩa twambĩrĩirie harĩa ngathĩti ĩno ĩgĩkiugire, Sunday Nation yagĩkiuga Murathe, "How will deal with Ruto", ũrĩa Murathe arauga atĩ mabangĩte gũkorwo makĩng'eng'ana na mũndũ ũgwĩtwo Ruto o gĩũteti. Ngagũcokeria ngatho, tindia thayũ. Mũthenya wa hwainĩ tuonane kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV ngĩgũthomera mohoro ma thaa 1 cia hwainĩ. Thutha ũcio ngũrehe tabarĩra ya ciũmbũra nĩ kwambĩrĩria thaa 2 kinya rĩrĩa irĩkorwo igĩtheca thaa 4 cia ũtukũ. Tindia thayũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega, rimagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku rĩgakorwo rĩrĩ irathime nĩ Jehova ithe witũ, na agĩtwĩka ũguo ona atatwĩkĩte ũguo na rĩrĩa twĩna mathĩna, ngumo na ũgoci ikamũcokera tondũ agũtũra arĩ o Ngai. I love you and I miss you. Check me while I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.